Ni mashindano magucĩrĩirie atumia na andũ aingĩ ethĩ kuma kaunti ĩno ya Embu kuria o gĩkundi gĩkwenda kuonania iheo ciao. Igongona rĩrĩ rĩharĩrĩirio nĩ atongoria matiganĩte kaunti-inĩ ĩno kuona atĩ andũ aingĩ arĩa magumirwo nĩ mũrimũ wa meciria na kwĩruta muoyo nĩ atumia na andũ ethĩ arĩa matete mwĩhoko kumana na maũndũ matiganĩte ta wagi wa mawĩra. One of the cure ya suicide ni ku keep andũ busy na kumaba an opportunity ya kuthaka nigetha meturure stress na mavote kugea na opportunity ya gukorwo na self rejuvenation magakorwa oene ni magia spirit ya niyo mauke vamwe mashie mathake makene. Atabania aigongona rĩrĩ maugĩte kwambĩrĩrio kwa mũbango ũyũ nĩ gũkoretwo kũrĩ kĩguni kĩnene amu ciĩko cia andũ kwĩruta muoyo nĩ nyihanyihĩte mwena ũcio. Most of them they have social problems. Ugo vingora maraina varia they forget most of the things and then no kore renge maybe they are also in a position where kati ukora makipoa out thina ciao ukora mundu ndakuvota kushare an issue. This is one of the ideas iria twokire nacio nigetha tunyivanyivie cases ya suicide na tutierega kwigwa kuma twambiriria program. Aria magwikinyĩtie ni magathĩrĩirie mũbango ũyũ makiuga nĩ ũmateithĩtie hanene kuona mathĩna maingĩ ma mũciĩ magũmagĩra atumia no matikoragwo na handũ ha kwĩiturũra. No twikite wega mundu wa gutuma tukora tukivunguza use na ringi tukithiria stress na ringi no akithomo ya kuthomithia ciana cietu atire andu mai vamwe mundu ria akuthaka ndakurangaga. Athuri kuma kaunti ya Embu ni mamurikĩtwo gũgĩtuĩka nĩ matiganĩirie itemi rĩao mĩciĩ-inĩ ũndũ ũrĩa rĩu ũtigĩte makĩũria manyitanĩre na atumia na ciana ciao nĩguo gũtigĩrĩra mĩciĩ yao nĩ yarũgama. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Njĩtao Kate Muthoni.